Twakugoca ruci-ini ruru muthinjiri wa thinjiri ni tondu we wi Ngai mwihokeku. Meciria maitu Ngai kigongona kia matu-ini matherie no mamure na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ngoro citu reke itige guthugunda o maundu ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itu reke itige gukwihia na itige kuna mathani maku 10. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotugira, rĩtwa rĩaku rĩroneneha muno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ itũ rũci-inĩ rũrũ. Nĩ ũraranĩtie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ watwarahũra. Nĩ ũtindanĩtie na andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ ũmamenyereire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki, reke ũhoti waku wonekane, reke hinya waku wonekane. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũrũĩrĩire, nikĩo tũrakwĩnyihĩria na tũgakwĩra wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Rũci-inĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twĩrirĩirie kuona hinya na ũnene waku, nĩ twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe. Twatheria rĩera rĩrĩ na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrĩ ũtũhete o ũguo tũhũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ, tondũ rĩera rĩa mũndũ riumaga mbeca na rĩ goro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwambararia, twĩ moko-inĩ maku tũkwĩnyihĩirie mũno na tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Rũci-inĩ rũrũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, nĩ ũraranĩtie na ithuĩ na ũgatũmenyerera. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kwĩgocithia, nĩ wĩkĩte maũndũ ma ũtugi, nĩ wĩkĩte maũndũ ma ũnene waku. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Shaitani na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na iroto cia Shaitani, ũgatũtigithũkania na iroto cia andũ arĩa makuĩte, ũgatũtigithũkania na iroto cia andũ arĩa makomire, ũgatũtigithũkania na iroto cia andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ moimire mĩĩrĩ-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kũrĩ andũ ũtatũkũrĩte ũkombo-inĩ ũyũ kũringana na message iria ndĩratũmĩrwo kĩroko gĩkĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mararota na maguka mao, angĩ nĩ mararota na manyina mao, angĩ nĩ mararota na arĩa mamaciarĩte na arĩa maciaranĩirwo nao. Othe twamatha makome tũburi-inĩ, nĩ tondũ ihinda rĩa gũkua kwa andũ akuũ kũriũka kwa andũ akuũ ti ikinyu. Ũguo twacokia maroho maya tũburi-inĩ mathiĩ makome. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matũmĩkaga togo na ũragũri, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Maroho mothe marahũkaga ũtukũ magakora andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Twamatha maikare kaburi-inĩ meterere kũriũka kwa andũ akuũ gũkinye, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Arĩa marĩ na iroto njũru mũno mũthamaki wa thamaki, ndamaiga moko-inĩ maku. Mathare ũgwati-inĩ wogo na ũragũri, mathare ũgwati-inĩ wa mĩtino yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa warĩirie na njĩra ya cioneki na iroto me moko-inĩ maku, Jehova kinyanĩria cioneki ici na iroto ici. Arĩa ũguũrĩirie ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtirĩ athingu na tũtirĩ atheru, nĩkĩo tũtakinyanagĩria ithimi Mwathani.
na tutire na uge no menyo kana otauku wa gutaura iroto ona kana Ngai kigongona kiama tukagia na ihinda ria gukuria kiuria toria Daniel yagire na ihinda ria mahoya mari na Shadrach na Meshach na Abednego no ni gugutia we Ngai wa iguru ni tondu no ukinyanagiria cioneki ici na iroto ici twahoya Ngai kigongona kiama ngihitha iroto irio rekereirie kuri andu aku ona cio kuri andu aku ukimahe uhoro wa ihinda ria ithiriro uhoro wa ihinda riri kuria gutari na ugirekereria ugi ni tondu ni waku kuria gutari no menyo rekereria menyo ni tondu ni waku kuria turigitwo tutaurire ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti wewe Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ti therũ Ngai kigongona kiama nĩ wonanĩtie cioneki nĩ wonanĩtie iroto nditũ mũno na andũ aku nĩ ũmahete ũhoro rĩrĩa makomete toro mũnene Jehova nĩ ũhingũrĩte andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro ũkamahe ũhoro rĩrĩa marĩ ũrĩrĩ nĩ ngũgũteana ngagũkumia nĩ tondũ andũ aingĩ aitũ tũtitaũkĩtwo aingĩ aitũ tũtimenyete nĩwe warĩtie aingĩ aitũ twĩciragia na iroto cia kawaida aingĩ aitũ twĩciragia no cioneki cia kawaida nĩ tondũ wa kwaga ihinda rĩa kwĩnyihia na gũkũria njĩra na gũkũria kĩũria wewe Ngai hamwe na ithuĩ tũiguĩrĩre tha eheria ũrimũ thĩinĩ witũ mũthamaki wa thamaki ũhande mbeũ ya ũũgĩ wa roho mũtheru nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũkĩaria twĩra no gĩtũtaara nĩ ũgĩtũkũma Ngai kĩgongona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra iroto nĩ itũritũhĩire mũno mwathani nĩ iritũhĩire andũ aku Ngai na tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku mwathani roho wa ũũgĩ nĩ ũkũũrekereria roho wa ũmenyo nĩ ũkũũrekereria roho wa ũtaũku na ũcaũku wa ngoro nĩ ũkũũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũtahotagwo Ngai ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe Ngai ũtoraga ahotanĩte Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru Ngai wĩgocithagia na andũ ake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai ũtatiganagĩria rũrĩrĩ rwake rũrĩa rũramũhoya na mana roho Ngai ũtatiganagĩria mũndũ wake ũrĩa ũramũhoya na mana roho twĩ moko-inĩ maku mwathani tũkĩenda gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tũrenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tũrenda ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩno ĩiyũrĩte nduma mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri thĩno ĩiyũrĩte maru thĩno itũ nĩ mĩgacuria mĩrĩ ĩno itũ cia gũkorwo ĩ hekarũ ya Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi matangĩgũgocithia no Ngai tũiguĩrĩre tha na ũrekererie hinya na ũhoti waku nĩgetha tũkwambararie Ngai nĩgetha tũkũnenehie Ngai na nĩgetha tũkũgoce mahinda-inĩ mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku tũgĩkararia mĩbango yothe ya ndaimono tũgĩkararia mĩbango yothe ya Saitani tũgĩkararia magongona mothe maraina makĩrutwo magongona mothe marutĩtwo tũbũri-inĩ magongona mothe marutĩtwo rungu rwa iria magongona mothe marutĩtwo nĩgetha mahotomie andũ aku Jehova ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru aya athuri me moko-inĩ maku aya atumia me moko-inĩ maku aya anake me moko-inĩ maku aya airĩtu marĩ moko-inĩ maku Ngai ici ciana cia ngenge Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa gũtĩo na we nĩwe Ngai ino gitu na we nĩwe thayũ witũ ti therũ nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ Ngai ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rekereria ũtorania waku kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomithanĩtie haha ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo maya mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ gũtwarahũra watwarahũra nĩ gũtũnyitĩrĩra watũnyitĩrĩra nĩ gũtũgomithania watũgomithania nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ tha nĩ ũtwendete mũthamaki wa thamaki eheria roho wa ũkoroku thĩinĩ witũ ũkoroku wa mbeca cia thĩ ũkoroku wa maũndũ ma thĩ tũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wothe ũrĩa ũngĩgiria twaranĩrie nawe thengio ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani magongona mothe maraire makĩrutĩrwo andũ aku athingu
makirutirwo kigongona giaku githeru ni twamaharagania na mwaki wa roho mutheru na twehitha mwaki-ini wa roho mutheru handu tutangikinyirika ni Saitani. Mibango ĩrĩa daimono ũbangĩte nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamĩbangũra tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire na ĩratorania gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai mũtugi. Tutuge ruci-ini ruru Mwathani, utuhonokie na ututhare ugwati-ini, tutigithukanie na roho wa gucoka na thutha, tutigithukanie na roho wa thina, tutigithukanie na maroho ma mithemba yothe maria moimite kusimu maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Ohorete menyeroro yothe ya daimono, tukeohora mihindo yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukumira na ni tugutorania wira-ini uyu waku, ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu na niwe mwihoko witu. Jehova, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Barabara-ini citu twacinengera na moko-ini maku, aria maroimagara mari bururi-ini wa Kenya na mari mabũrũri-ini ma nanja, tumatigithukanitie na mitino yothe ya barabara, tukamatigithukania na roho wothe wa uici, roho wothe wa unuhu uria urekagiririo ni Saitani njira-ini citu. Ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Ngai kigongona kiama, tondu gututigithukania na roho wothe wa uici, ni gututigithukania na roho wothe wa mitino ya barabara, ni gututigithukania na mathina mothe maria andu aku makoragwo namo ng'endo-ini. Tuohore ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ni thengio Ngai, ni thengio muthamaki wa thamaki. Uyuritwo ni tha nawe uyuritwo ni utugi maundu-ini mothe, tugikuria witikire kwambaniriria hamwe na ithui, witikire gutwarana hamwe na ithui, na ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ni twetereire kuona hinya na utorania waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ya muthĩnjĩri mũnene
na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ igwaya nake na iretu Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ni menyereirwo ni Ngai no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri iguru riakwa ni ngatho ni tondu wa Ngai gutugomithania muthenya wa umuthi ni kwendaga tugarurire o hanini tuingire thiini wa Thaburi 80 Thaburi 80 tuthome kiugo kia Ngai o hau uguo kwambĩrĩria kamũrini ka mbere na gakerĩ na gagatatu na nĩtũgũkorwo tukihoya nĩ tondu wa andũ arĩa mataraigua wega nĩ tondu wa andũ arĩa maraigua mĩĩrĩ ũru nĩ tondu wa andũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ mathibitarĩ-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhoya nĩgetha tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtega matũ make atũigue na atũthikĩrĩrie Bwana asifiwe sana ũguo wĩharĩrĩrie nĩgetha tũnyitanĩre wĩharĩrĩrie nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũthaithe Ngai wa Isiraeli tuhoe Ngai ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno na kũhoya Ngai mũno maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 80 we mũrĩithi wa Isiraeli rĩ tatega gũtũ Mwathani arogocwo muno we mũrĩithi wa Isiraeli rĩ tatega gũtũ owe utongoragia Jusufu ota arĩ rũũru rwa mbũri we ũikarĩire makerubi rĩ cangararũka Mwathani arogocwo muno we mũrĩithi wa Isiraeli rĩ tatega gũtũ ũtũigue mũthamaki wa thamaki nĩtuonete wĩ Ngai nĩtũmenyete nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩtũmenyete nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ũguo wĩ Ngai nĩ ithuĩ tũrakwarĩria mũthamaki wa thamaki twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai tugomanĩte ho tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tega gũtũ ũtũthikĩrĩrie Jehova tega gũtũ ũtũthikĩrĩrie mwathi witũ
muthamaki wa thamaki tega gutu gwaku utuigue twakaya ni tondu mwathani twi ruo-ini twi thina-ini twi hatika-ini na waga gutuigua Ngai kigongona kia matu-ini ti theru ni gukugia na muro ni gukugia na muthiro na ni gukugia na thina muingi muno thiini wa thino turatura ririkana niwe watumbire no giturekie muhuro wa riua tiga gututiganiria twakaya we Ngai witu tiga gututiganiria twakaya we muthamaki wa thamaki tega gutu gwaku uigue athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na tutikinyaniirie ithimi cia gukwira utege matu tuthikiririe no ni tondu niwe twihokete ni tondu niwe twendete ni tondu niwe tumiranitie ngoro nawe tega matu maku ututhikiririe igua mukayo wa ciana igua mukayo wa athuri akuru na atumia akuru igua mukayo wa anake na iritu igua mukayo wa athuri na atumia igua mukayo wa ciana cia ndigwa igua mukayo wa atumia ndigwa na athuri ndigwa thino iyurite mukayo iyurite mbugiririo nene tuthikiririe tu ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Ngai kigongona kia matu-ini tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti we muriithi wa Isiraeli tega gutu gwaku utuigue mathibitari ni maihurite andu ruo ni runenehete Ngai ikuo ti theru ni waririe no kiuga ne hingurire ni tweyoneire na maitho maitu ni tumenyete ni uri uhoti ni menyete wi Ngai ni menyete ni uri hinya na ni menyete wi mwihokeku uroraga na kurio kwenda kanina na kurio kwenda urarekereria murimu ikanyita andu ario kwenda no kegocithia na ario kwenda Ngai tega gutu ututhikiririe ikuo ni cingihire muno matura-ini ikuo ni cingihire muno mabũrũri-ini thino yothe enungite gikuo thino yothe enungite murimu no Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti ona ni uri hinya Ngai tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku maundu-ini mothe wi Ngai wi mwihokeku gutire family tahutitio gutire mundu tahutiirio murata wake gutire mundu tonete na maitho make akona ti theru wi Ngai muthamaki wa thamaki tuthamakire ni tondu ni uri tha na ni uri hinya tega gutu gwaku tuigue ruci-ini ruru ni tondu ni uri uhoti na wi mwihokeku Ngai tuiguirire tha ni tondu twi wira wa moko maku na tikuga ni tugukenetie mwathani ni tunite mathani maku 10 miri ino ni gukararitie meciria maitu ni gukararitie ni mecitu ni gukararitie lirikana turi wira wa moko maku kana wene watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi lirikana uhoti wothe ni waku Ngai no ni tuonete ruo na tukemenya tutingicindana nawe we muriithi wa Isiraeli tega gutu gwaku nigetha utuigue we kihoti we ni uri hinya we wi mwihokeku niwe Ngai uria turaria nake we Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ndukairio ngoro ni ithui ndukae kunogio ni ithui mwathani tuiguirire tha ni tondu wi Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku tuiguirire tha we Ngai wa Isiraeli tuiguirire tha we Ngai mwene uhoti turirikane we Ngai mwene hinya tuiguirire tha turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi turirikane ni tondu wi Ngai ti theru gutire kone tari na mbugiririo
nginya na mabũrũri marĩa marĩ hinya nĩ ũhotometie hinya wao, mabũrũri marĩa marĩ ũhoti nĩ ũhotometie ũhoti wao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai, na nĩ tuona nĩ ũrĩ hinya Ngai. Mũthamaki wa thamaki, eheria mwĩtĩo thĩiniĩ witũ, eheria meciria mathũku thĩiniĩ witũ, reke tũkwĩnyihĩrie nĩ tondũ we nĩwe baba witũ. Mũciari angĩkairwo nĩ mwana nĩ aiguaga, na nĩ akũranaga mũkayo wa mwana wake arĩ ruo-inĩ na arĩ ũgwati-inĩ. Kũrana ruo rwitũ ũrĩa rũtariĩ, no ririkane ũũgĩ witũ ũrĩa ũtariĩ, ririkana ũmenyo witũ ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ ũmenyo nĩ waku na ũhoti nĩ waku, Jehova, ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ kana kũnogio nĩ ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai. Hallelujah. Watongoririe Jusufu o tarĩ rũũru rwa mbũri, na ndwamũtiganĩirie. Jusufu ndatũũraga, no ithuĩ twĩho, nĩ twĩtĩkĩtie ũguo roiga nĩguo. Nĩ ũgũtũtongoria twage gũturura ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie Mwathani, kĩgongona gĩaku nĩ kĩhake gĩko, wĩra waku nĩ mũhake gĩko, ũmaraya na ũtharia nĩ wonekanĩte igongona-inĩ. Nĩ twĩkĩte maũndũ maya mothe, nĩ tunangĩte maathani maku 10. Nowe watongoririe Jusufu, ũhũthũ witũ na mawathe maitũ, tiga kũmarora Mwathani, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ngai tũririkane, tũririkane. Hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki wa thamaki, tiga kũrorio thiũ waku na kũngĩ. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo gũgũtũhonokania magerio-inĩ maya, nĩkuo gũgũtũhonokia mathĩna, nĩkuo gũgũtũhonokia ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũiguana. Tũtegere matũ maku Jehova, tũtegere matũ maku Mwathani. Ririkana tũrĩ andũ, na mũndũ no amethahia maingĩ. Kũnogio nĩ ithuĩ, tiga kũnogio nĩ niĩ Ngai, tiga kũnogio nĩ athuri aya, tiga kũnogio nĩ atumia aya, tiga kũnogio nĩ anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tuonete wĩ Ngai, tiga kũnogio nĩ ithuĩ Jehova, tiga kũnogio nĩ ithuĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tiga kũnogio nĩ ithuĩ, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ririkana we nĩwe Ngai witũ, twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku Ngai, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. No matũ maitũ no maraigua mbugĩrĩrio. Ririkana nĩwe warĩ na Loti, na matũ ma mũka makĩigua mbugĩrĩrio, ndatoborire. Tũreke maigue mũgambo waku, matũ maku reke maigue hinya na ũnene waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwene ũhoti. No tũraigua nĩ kũrakuo, no tũraigua mabũrũri mena ruo. Ngai tũririkane, na ndũkareke twĩhũgũre, tondũ na gũtuo ihiga rĩa cumbĩ nĩ kũninwo, gũtuo kĩndũ kĩmene maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku nĩ kũninwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai witũ, we wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene riri, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũikarĩire makerubi, cangarũrũka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa moko maku. Kenio nĩ ithuĩ Jehova,
iguatha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwĩmbo na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Rwĩmbo rũmwe na rũkorwo rũkĩingĩra na YouTube na kĩndũ gĩgwĩtwo TV. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
tuthie na mbere na mahoya na twi thiini wa ibuku ria Thaburi 80 na riu turaingira kamuraini ga keri wi hau mbere ya Efiraimu na Benjamin na Manaseri. Hindura uhoti waku uke utuhonokie. Ngai nionekaga irima-ini na Efiraimu riminaga irima-ini nyingi. Benjamin ni muhiriga umwe wa Isiraeli. Manase ario thiini wa ruciaro-ini rwa Isiraeli. Na twi kuria irima-ini, riu twi ruo-ini, riu twi thina-ini, riu twi mahoya-ini, riu twi irima-ini. Ngai ni tukwenda kuona uhoti waku, ni tukwenda kuona uhonokio waku, tondu ti theru ni tuonete wi Ngai, ni tuonete wi Ngai. Uka utuhonokerie irima-ini ici turi thiini wacio. Uka utuhonokerie kigongona-ini giki turi thiini wakio, tondu turanirira tukoiga uhoti-ini waku, na ni ukuhundura uhoti waku thiini wa thi ino. Ni ukuhundura hinya wa kuhonokania thiini wa thi ino. Ni ukuhundura hinya wa gutiririra andu aku thiini wa thi ino, nigetha uhonokio waku wonekane, ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ni tondu ni uri hinya na ni uri thayu, ni tondu ni uri hinya na ni uri gikeno. Hundura uhoti waku twi kirima-ini, twi mathaithana-ini na twi ruo-ini, twi ruti-ini. Harurukia unene waku, harurukia uhonokio waku. Uko tuhonokie Jehova, uko tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku. Uko turirikane Ngai kigongona kia matu-ini, tutoranirie maundu-ini mothe, tutoranirie mirimu-ini ino. Ni mirimu ina ruo, ni mirimu ina thina. Twi kigongona-ini kiria tukurugamia ithenya-ini ria irima-ini cia Efiraimu, na tondu wi Ngai mwene uhoti na Ngai mwene kuhonokania. Tugomanite ha turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, tugiguthaitha uke utuhonokie ni tondu ni uri tha. Tugiguthaitha nigetha uke utuhonokie ni tondu ni uri hinya. Tuthererie riera riri Mwathani riratuthukira ni tondu ni riaku, na twi mawaganu-ini. Riera riri riaku riraga gutwagirira ona riria tuhu, ni tondu ni tumite njira-ini ciaku. Igua tha uke utuhonokie. Ni tuorira kigongona-ini, ni tuorira kirima-ini giaku kiamure, ni tuorira kigongona-ini giaku. Uko tuhonokie muthamaki wa thamaki. Uko turirikane ni tondu ni uri tha. Uko tuhonokie na uhoti waku munene. Uhoti ucio waku uigite guoko-ini kuorio, uhundure kuri thi ino muthamaki, uhundure kuri thi ino mwene hinya, uhundure kuri thi ino mwene thayu. Uko tuhonokie Jehova. Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, tondu wi mwihokeku maundu-ini mothe Mwathani, honokia no honokia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Uhundure uhoti waku nigetha mona ni uri uhoti, uhundure hinya waku nigetha mona ni uri hinya, na nigetha andu magutaukwo wega na magukurane wega. Athamaki ni makunyararite muno, ora ni makuirite muno. Madagitari ni magarakinyite handu makona hinya na uhoti wao, riu ti theru ni maremetwo. Scientists ni marakinyite handu makona hinya na ugi wao, riu ni maremetwo. Aria mathunduraga ndawa cia mirimu narua ni maremetwo. Onania uhoti waku Ngai, onania hinya waku we muthamaki wa thamaki, onania thayu
Oke nigetha tuhonokie. Ngai muigua tha tuiguirire tha. Ngai mwene hoti leke hinya waku wonekane. Wewe Ngai oka utuhonokie. Twi kigongona-ini giaku kirio twihokeire tugomanaga na thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na nitukirite na mbere uheanite thiini wa maandiko handu haria andu eri kana atatu. Ngai kigongona kia matu-ini ni turagwita, tega matu maku na ndukarori uthio waku na kungi Jehova, ndukarori uthio waku na kungi tuthikiririe. Ni andu ehia maragwita, ni andu aria maciarirwo mehia-ini maragwita, ni andu matagukenagia maragukaira. Tugakwira ni tumenyete we Ngai. Ni andu matangiteithurikana maragukaira, ni andu etii maragukaira. Ni tumenyete we Ngai. Ni andu moraganite maragukaira, ukamuthinjiri. Ni tumenyete we Ngai. Tutigwita thakame na moko maitu ringi, tutikuingira uragani-ini hindi ingi. Ngai kigongona kia matu-ini miri ino itu nitukumithambia na nitukumitheria, nawe mithambie na thakame no mitherie, nigetha ikinyanire gwitwo hekalu yaku. Uka Jehova ututhikiririe. Tuthikiririe ni tondu ni uri uhoti, tuthikiririe ni tondu ni uri thayo na ni uri gikeno, tuthikiririe ni tondu we mwihokeku. Uka utuhonokie. Nituonete mehia na mawaganu maitu gutiri kundu megutukinyia. Nituonete ugi witu nduri hingo ugututwara handu, no gutuhatiriria uratuhatiriria. Ngai kigongona kia matu-ini turona ta turi andu ugi ni tondu ni turi na riera mathibitari-ini, no ni rithiru riera ria mundu, no riera riaku gutiri undu rikite. Ona ni uhoti waku we Ngai wa iguru, ona ni utorania waku we muthamaki wa thamaki. Uko tuhonokie. Ni ithuĩ andu aria wombire na moko maku, ni ithuĩ wira wa moko maku, ni ithuĩ tuoimire moko-ini maku tugigukararia, ni ithuĩ tunite maathani maku ikumi Ngai, ni ithuĩ tugereire njira itangigugocithia na itangigutithia, ni ithuĩ twikite maundu me magigi tuiguirire tha tutari uguo tutarie. Uko tuhonokie, uturute cioho-ini ici cia mawaganu, uturute kioho-ini giki gia gikuo. Uko tuhonokie ni tondu ni uri tha. Uke utuhonokie na uhunduri uhoti waku, tondu twi kirima-ini giaku kiamure, twi kigongona-ini giaku kiamure. Wewe Ngai hamwe na ithuĩ. Wewe Ngai mwene thayo, wewe Ngai mwihokeku. Ni thengio Ngai. Ariithi matire marakurana, no prophecy mararekereria, no matire na ihinda ria kwira andu mai mwethare. Ukai mwirire ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Hundukai magomano-ini ma njira na murungirerie njira-ini cia Jehova, nigetha Ngai witu atuiguirire tha. Uka utuhonokie Mwathani, uka utuhonokie. Turi o kihitahitano-ini gia kiugo giaku, turi o macindano-ini ma kiugo giaku, tutire turamenya, tutire turona, tutire turakuukirwo, tutire turataukwo. Lekereria roho wa ugi kigongona-ini giki, lekereria ugi wa umenyo, lekereria uhoti waku kigongona-ini giki. Haha thuri aya mari na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, lekereria uhoti waku Ngai. Turekere Mwathani, tuiguirire tha Ngai. Honokia ni tondu ni uri tha, ni hamwe na nyumba yakwa. Ndatheria riera riri na mwaki wa roho mutheru, reke ritwagirire ni tondu ni uri hinya, reke ritwagirire ni tondu ni uri tha, reke ritwagirire ni tondu ni uri uhoti. Reke uhoti waku wonekane riera-ini riri, uke utuhonokie. Hundura uhoti waku kuri wira uyu wa moko maku na kuri kigongona-ini giaku. Wacokanagiriria Isiraeli kugerera moko-ini ma Musa, ukamatonia hema-ini ya gitungano ukaheana uhoro, na uhoro ucio mauigua makaunyita na makaurumia.
tuteithie we muthĩnjĩri wa thĩnjĩri gũgwathĩkĩra na kũigua mũgambo waku. Tũteng'eranĩtie na ũtonga wa thĩ, tũteng'eranĩtie na hinya wa thĩ, tũteng'eranĩtie na ngumo cia thĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Tũteithie kũhota gũteng'erania na kiugo gĩaku kũrĩra irĩma-inĩ cia Efiraimu, nĩgetha ũhũndũre ũhoti waku we Ngai. Nĩgetha wahũndũra ũhoti waku, ũke ũtũhonokie, ũke ũtũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ũka ũtũhonokie Jehova. Mathibitarĩ nĩ maihũrĩte, mĩciĩ andũ nĩ gũkuĩra marakuĩra kuo. Gũtirĩ bũrũri wĩna thayũ, thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ. Jehova njiguĩrĩra tha, rekereria ũhoti moko-inĩ maya makwa Mwathani. Rekereria ũhoti rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa Jehova. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo, njari ũrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa wa kũigua igue, agwĩthara methare, agwĩtĩkia metĩkie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku. Hitha harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, hitha harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, hitha harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa ageri ngero na arĩa eki maũndũ ma wogogi. Ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Njohithania na roho mũtheru wa Ngai na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha hote gũgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona ndirĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩ na mawathe makwa ta mũndũ, no ndirikana ihinda rĩrĩ ũhete nyanĩrĩre na njuge ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie. Andũ moime methare ikuũ-inĩ, moime methare mawaganu-inĩ, nĩgetha ũhũndũre ũhoti waku. Andũ aya mataũkwo maigue na mamenye nĩ ũhoti waku ũkũruta wĩra, nĩgetha ũke ũtũhonokie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na rũkorwo rũrĩ o rũmwe YouTube-inĩ na TV-inĩ. Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngara yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ, nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, ũcukani
tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhatana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Utana sokari kiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote Saitani mwene nduma na itho. Madani gwathani kahotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani arogocwo muno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 80 na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Thaburi 80 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Ngai tũcokererie, tuma uthio waku ware na nĩtũkũhonoka. Ngai tũcokererie, tuma uthio waku ware na nĩtũkũhonoka. Mwathani arogocwo. Ngai tũcokererie, tuma uthio waku ware na nĩtũkũhonoka. Uthio wa Ngai nĩ ũkwarĩra andũ arĩa marĩ a Ngai. Ngai nĩ egũcokereria rũũru rũrĩa rwĩ rwake, na rũũru rũrĩa rũgwĩtĩkĩra kũhũndũka na kũgarũrũka rũmũcokerere. Rũũru rũgwĩtĩkĩra kũhũndũka nĩ rũkũhonoka. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra kũhũndũka oime njĩra-inĩ ciake cia waganu, Ngai nĩ ekũmũcokereria, Ngai nĩ egũtũcokereria na atũme ũthiũ wake ũtwarĩre twetĩkĩra kũgarũrũka na twetĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra cia Ngai, twetĩkĩra gũtigana na maũndũ maitũ ma waganu, twetĩkĩra gũtigana na maũndũ maitũ ma kuna maathani 10 ma Ngai, maũndũ me magigi. Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Nĩtũkuma ikuũ-inĩ, nĩtũkuma mathibitarĩ-inĩ, nĩtũkuma mathĩna-inĩ wona twetĩkĩra gũcokerera Ngai, wona twetĩkĩra gũcokerera Jehova Jireh, Ngai mwene ũhoti. Thĩ iria ciĩhokete mĩhianano, thĩ iria itetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, ona arĩa metĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai no matiĩkaga kũringana na wendi wake. Twetĩkĩra gũcokerera Ngai wa Isiraeli, twetĩkĩra gũcokerera Ngai wa ũthingu, twetĩkĩra gũcokerera Ngai mũthingu na Ngai mũtheru. Ngai ũyũ nĩ egũtũhonokia. Ũhonokio ũkuonekana ũthingu-inĩ, ũkuonekana ũheri-inĩ wa mehia na kumbũra mehia. Kũu nĩkuo ũhonokio rĩ.
mĩrimũ ĩgũthirĩra kũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli. Mathĩna marĩa marĩ kuo na ndume ĩrĩ kuo ĩgũthenga na ĩgũthira twacokerera Ngai wa Isiraeli, twacokerera Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ atũcokanĩrĩirie mũrimũ-inĩ na arenda gũtũnina. Ngai nĩ atũcokanĩrĩirie mathĩna-inĩ na eharĩirie gũtũnina. Ngai nĩ atũcokanĩrĩirie na tũcokanĩrĩire nĩ tondũ wa mathĩna. No wona twetĩkĩra nĩ twahera Mwathani, nĩ twaigua Ngai, Mwathani arogocwo. Ngai njohera nĩ ndetĩkia wĩ Ngai, ũhonokio nĩ ũkuonekana, ũthiũ wa Ngai nĩ ũkuonekana. Thĩ yothe nĩ kũmenya kwĩna Ngai, kwĩna Ngai ũhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũma tũgũcokerere, Ngai tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tuonete ruo rũnene, nĩ tuonete mathĩna maingĩ, nĩ tuonete ruo rũnene, nĩ tuonete ikuũ nyingĩ. Ti-itherũ wĩ Ngai ũngĩhota kũrũgamia gĩkuũ, ti-itherũ wĩ Ngai ũngĩhonania, ti-itherũ wĩ Ngai ũngĩgocithia na wĩgocithĩtie na njĩra cia mĩthemba yothe. Wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Twanengerana andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova, ũhonokio nĩ waku, kũhonania nĩ gwaku, gũtũũria muoyo nĩ gwaku, ona kũninana nĩ gwaku. No ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, we Ngai mwĩhokeku. Tũma ũthiũ waku ũtwarĩre ona tũitanda-inĩ cia mathibitarĩ, ona tũitanda-inĩ cia mĩciĩ, tũrwarĩte na tũkaga wĩki. Tũma ũthiũ waku ũtwarĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki. Tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre tũitanda-inĩ ici, twĩ maruo-inĩ maya. Ngai kĩgongona kĩama, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre. Nĩ waragia na njĩra nyingĩ, nĩ wĩgocithagia na njĩra nyingĩ. We Ngai wa Isiraeli, wĩgocithagio gĩka wega no gĩka ũru, wĩgocithagio kĩninana no gegocithio kĩrathimana. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ Ngai. Reke ũthiũ waku ũtwarĩre nĩgetha ũtũhonokie. Wĩgocithagia hĩndĩ ya ndwari, ũkegocithia hĩndĩ ya bũthi, ũkegocithia hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩrĩa ũrekereirie gĩkuũ wĩ Ngai, rĩrĩa gĩkuũ gĩcoketio thito wĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ tũthambie na tũtherie, tũkinyanĩrie ithemi gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na kwĩhokeka kũnene kũrogĩa igũrũ ritũ. Ngai witũ tũgitĩre, ũtũriĩre no tũhonokie. Ngai witũ tũgitĩre no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai witũ tũgitĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai witũ tũgitĩre thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku. Reke tũgarũrĩre ithaa hau, tũigue rwĩmbo na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Nĩ thaa 11. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie.
maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ o hau mahoya-inĩ na tũrĩ mathaithana-inĩ ma rũci-inĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ona amũgitĩre mũno. Tũrĩ o hau thĩinĩ wa Thaburi 80, rũga na niĩ harĩa kĩanda kamũraini-inĩ ga 14, kamũraini-inĩ ga 14, ũrũge na niĩ Thaburi 80, twathoma kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Rĩu ũtagarare tũmĩraini tũu tũngĩ tuothe ũke kamũraini ga 14.
na namba cia magũrũ-inĩ no hau kĩanda. Namba cia hau kĩanda nicio twĩtaga cia magũrũ-inĩ nĩ 706. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcokerere Ngai mwene mbũtũ cia ita twagũthaitha. Tũcokerere Ngai mwene mbũtũ cia ita twagũthaitha. Ikia maitho wĩ kũu igũrũ wone ũkĩrore mũthabibũ ũyũ. No ririkane mũthabibũ ũyũ ũrutĩirwo wĩra nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. O ũguo mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire. O ũguo mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire. Ruo rũhonge rũrĩa werereire nĩ bata waku mwene. Guoko gwaku kwa ũrĩo gũikarĩte Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. No kĩmũhe wĩra wa kũhanda mũthabibũ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ. Na akĩruta wĩra na akĩhanda. Ona gwakinyanĩra nĩ aingatirwo nĩ ngombo iria ciarutaga wĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ. He rũhonge wĩrereire rwĩtagwo arutwo. He rũhonge werereire rwĩtagwo atũmwo. Tiga kũreka rũhonge rũrũ rũhobanĩrio nĩ thĩ. Tiga kũreka rũhonge rũrũ rũhobanĩrio nĩ ruo. Tondũ werereire rũhonge rũrũ no kĩrũhanda na bata waku mwene. Na bata ũrĩa warĩ naguo na rũhonge rũrũ nĩ rũkũgoce na rũkũinamĩrĩre we Ngai mũigua-tha. Tiga gũcinwo nĩ marakara. Nĩ rũhonge rwaku rwa mũthabibũ. Nĩ rũhonge wĩrereire we Mwathani. Nĩ rũhonge wĩthurĩire na nĩ rũhonge wĩyamũrĩire. Nĩ rũhonge wĩrereire. Nĩwe ũtũrerete Jehova. Nginya haha tũkinyĩte nĩwe ũtũrerete Ngai. Mwathani arogocwo. Tũcokerere tu ũtige kũrakara nĩ tondũ wa mehia maitũ. Tiga kũrakara nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. We nĩwe mwene mbũtũ ciothe cia ita. Nĩkĩo tũragũthaitha. Tũgakwĩra Mwathani ĩtĩkĩra gũikia maitho wĩ kũu igũrũ wone ũkĩrore mũthabibũ ũyũ wahandire. Ũrore mũthabibũ ũyũ wahandire kũgerera moko-inĩ ma mũrũguo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Tũcokerere we Ngai witũ. Tũcokerere we mwene mbũtũ ciothe cia ita nĩ twagũthaitha. Na ũikie maitho maku wĩ kũu igũrũ wone ũkĩrore mũthabibũ ũyũ. Oguo mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire. Guoko gwaku kwa ũrĩo gũkĩũhanda kũgerera harĩ mũrũguo ũrĩa wagurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Rũrũ nĩ rũhonge rũrĩa wĩrereire na werereire nĩ tondũ wa bata waku mwene. Na bata waku mwene warĩ wa mbarario, warĩ ũgocwo, warĩ ũinĩrwo. Nĩ twamenya ũguo Mwathani. Nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkũinĩra, nĩ tũgũgũkenia Ngai. Tondũ ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthabibũ ũrĩa werereire na ũrĩa wehandĩire. Tiga kũriganĩrwo nĩ ũguo Ngai. Marakara tiga tũiguĩre tha. We Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai ithe Jehova Jire, marakara tiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ tũteithie no tũhotithie gũgũkenia nĩ tondũ twĩ honge.
Ithuĩ nĩ ithuĩ honge. Ngai tũteithie. Tũciare maciaro maringaine na kwĩrira. Tũciare maciaro maringaine na Ngai witũ. Tũciare maciaro maringaine no thingu no theru. Nigetha kwĩrerera kũrĩa wĩrereire honge ici, kwĩrerera kũrĩa wĩrereire mũthabibũ ũyũ gũtigatuĩke gwa tũhũ. Mũthabibũ ndũkae gũcehwo cinwo na mwaki. Nĩ ruo rũnene tũgĩikio mwaki-inĩ wa jehanamu. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtũcokerera tondũ nĩ atũtiganĩirie. Ngai nĩ athengete thĩinĩ witũ. Ngai nĩ athengete thĩinĩ wa mabũrũri. Akamarũthĩrĩria ũguo nĩ hinya wao harĩa ũkinyĩte. Ngai nĩ athengete thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũcoka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtũcokerera tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene mbũtũ ciothe cia ita. Ngai etĩkĩra kũririkana thĩno wombire. Tiga kũmĩtiganĩria. Nĩ yaku. Ona indo iria ciothe irĩ kuo nĩ ciaku. Nĩwe ũgocagwo gũkũ Mwathani. Nĩwe wambararagio gũkũ Ngai. Tũiguĩrĩre tha. Ririkana tũrĩ andũ. Watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ. Na wambire kũmba indo ciothe ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ. Na rĩu mũndũ atuĩkire tarĩ we wombĩtwo mbere ya thĩ. Nĩ tondũ anyarirĩte indo ciothe na agakũnyarira. Ngai tũiguĩrĩre tha. Igũrũ na thĩ ciombwo nĩguo indo ciombirwo. Nĩguo mũndũ acokire kũmbwo arĩ wa gatatũ. No rĩu athĩnĩtie indo ciothe na agathĩnia Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ nĩ ruo rũnene. Ngai tũcokerere. Cokereria riri waku thĩ. Cokereria hinya waku thĩ. Tũririkane na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Tũgĩgũthaitha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Harĩa twĩhokeire tũgomanie mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai tũcokerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũcokerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Tũcokerere Ngai mwene mbũtũ cia ita. Twagũthaitha. Ikia maitho maku. Ikia maitho wĩ kũu igũrũ. Wone ũkĩrore mũthabibũ ũyũ. Ũyũ mũthabibũ nĩ waku Mwathani. O ũguo mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire. Ruo rũhonge rũrĩa wĩrereire nĩ bata waku mwene. Rũhonge rũrũ warwĩrereire nĩgetha rũkũgoce, nĩgetha rũkwambararie, nĩgetha rũkũinĩre. Nĩ tunĩte watho ũcio Ngai. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrekereria hinya na ũnene waku mũhuro wa riũa. Gũkũ thĩ kwaraga riũa. Nĩ gũthahu ndũngĩona handũ ha gũkinyithia magũrũ maku. Nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte. Nĩ gũthahu thĩ ĩno nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo. Thĩinĩ wa ũthamaki wothe ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wa thĩ. Ũhoi wa mĩhianano nĩ mũingĩ. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wonekete kũrĩ athuri mĩciĩ-inĩ na atumia na anake na airĩtu. Atumia makahoithio mĩhianano nĩ athuri ao. Athuri makahoithio mĩhianano nĩ atumia ao. Ciana ikaingĩria aciari ao ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Makamaratuga sacrifice nĩgetha matonge marĩe na manyue. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ thahu. No cio tiguo mũthabibũ ũrĩa wahandire. Mũthabibũ ũrĩa wahandire nĩgetha ũwĩrerere. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waũhandire nĩgetha ũkũgocage. Wawĩrereire nĩ tondũ wa bata waku mwene. No bata ũyũ waku nĩ tũwagĩire kĩene. Ngai twagũthaitha ũtũririkane nĩ tondũ nĩ twagĩire bata waku kĩene. Ũrĩa mũbango ũrĩa warĩ naguo na mũndũ nĩ tũwagĩire kĩene. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Tũrekere we mũthamaki wa thamaki. Tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe mwene ũhoti. Mwene thayũ
turekere maundu maya mothe ruhonge ruru ni ruria werereire ni bata waku mwene ruhonge ruru ni rumite njira-ini ciaku Ngai ithuĩ twĩ honge cia gukugoca no nĩ tumĩte wega-inĩ waku nĩ tumĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku cokereria riri waku mũhuro wa riũa nĩ tũgũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we wĩ Ngai njiguĩrĩra tha niĩ John Githiri njiguĩrĩra tha na ũhotithie gukorwo ndĩ ruhonge rwĩhokeku ruhonge rutekuoneka ũmaraya-inĩ ruhonge rutekuoneka ũtharia-inĩ ndigithũkania na waganu wa thĩ tigithũkania thuria na atumia na anake na airĩtu na waganu wa thĩ nigetha ruhonge ruru wathondekire nigetha ũrwĩrĩrĩre rũkũgoce na rũgũteithie na rũgũkumie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuiguĩrĩre tha we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene ũhoti tucokerere Ngai mwene mbũtũ cia ita twagũthaitha ikia maitho maku wĩ kũu igũrũ wone ũkĩrore mũthabibũ ũyũ wone mũthabibũ ũyũ nĩwe warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũthabibũ na rĩrĩa wonire mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa ũtariĩ ũgĩtũma mũrũguo oka akĩnyarirwo nĩ ngombo na ikĩmũingatithia thĩinĩ wa mũgũnda nacio honge iria woigire nĩ ũkwĩrerera cikiaga kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku cikiaga kũrũgama wega ũtorania-inĩ waku na waciĩreragĩra honge ici nĩ tondũ wa bata waku mwene ũkĩenda tũkũgoce na tũgĩgũteithia Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya nĩ twĩyagĩire kĩene no nĩ twagĩire ũtũũro ũyũ kĩene nĩ tondũ nĩ warĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ no nĩ twagĩte mũbango ũcio nĩ twagĩte mũbango ũcio ariũ na ithe witũ tugathiĩ kũrĩ ũhoi wa mĩhianano tukaingĩra ũragani-inĩ tukaingĩra waganu-inĩ tukaingĩra ũtharia-inĩ ũmaraya-inĩ tukaingĩra maũndũ-inĩ tukaingĩra ũkoroku-inĩ wa mbeca na indo cia thĩ Ngai tũiguĩrĩre tha indo ici cikĩrĩ na bata wakĩ ũtarĩ na mwathani ona ũngĩkĩnengerwo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku rĩ ũtarĩ na Ngai rĩ nĩ yake Ngai tũiguĩrĩre tha twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti ndahoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na ndahoya ũhe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe na Ngai ũtherie ũnyamũre na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa nĩ ngũkararĩtie na ngoima njĩra-inĩ ciaku njiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa na ũhotithie kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ndũkananyume muoyo wa tene na tene twĩ haha na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nigetha tuge wĩ mũtheru Jehova tũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
Kayo no gwakirakara kimatiganiria mari oiki mageta one Nebukadinezaru. Danieli akirira muno maithori maitima na ruo rwari runene rwana gatarwa gikuo. Kayo no gwakirakara kimatiganiria mari oiki mageta one Nebukadinezaru. Maithori marerirwo gĩtungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Kayo no gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Kayo no gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kayo no gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo muno. Ndimwirire umuthi nitugucenjia hanini tugie na ithaithana turugamite na kiugo kia Ngai githiini wa Thaburi 80 na nituthomete kamraini ka mbere na ga keri na ga gatatu na niturugire twathoma kamraini ka 14 na ka 15 na riu ni tondu ihinda no ikinyu ni wega tuingire thiini wa kamraini ga 16 na 17 na no tukurikiriria nginya kamraini ka 19. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri gucinwo ni mucine ni mwaki, gutemwo ni utemetwo. Tathikiriria uigue andu no gutoma matomaga ni undu wa iroithia ria githithi giaku. Andu a Ngai, andu no gutoma maratoma ni tondu wa iroithia ria Jehova. Andu no kununga maranunga ni tondu wa iroithia ria Jehova. Andu no kuninwo maraninwo ni tondu wa iroithia ria Jehova. Mwathani arogocwo. Andu no gutoma matomaga ni undu wa iroithia ria githithi giaku. Ni kuninwo turaninwo ni tondu wa iroithia ria Jehova. Ni tugeketwo ni uria mwene uhoti na mwene hinya. Ni kuruithio turaruithio, thi yothe ni kuruithio iraruithio. Ndugecirie no bururi wa Kenya wi wiki. Thi yothe ni kuruithio iraruithio. Mwathani arogocwo. Andu no gutoma maratoma ni undu wa iroithia ria githithi giaku. Muthabibu uyu watemwo gucinwo ni ugucinwo na mwaki, na gutemwo ni utemetwo ugaikio jehanamu. Mwathani arogocwo. Ngai tuiguirire tha ni uhoro muritu na rikorwo Ngai atuhe roho wa utauku, Ngai etikira gutuhe roho wa umenyo, tumenye ni gutoma turatoma, tumenye ni kuninwo turaninwo, na tumenye maundu maya mothe marekika tukiruithio ni Ngai uria mwene hinya na ni Ngai uria mwene uhoti. Twi thiini wa Thaburi 80 na twi thiini wa kamraini ga 16 na tutinathoma yothe. Twathoma kamraini ka mbere na ga keri na ga gatatu, twaruga twaingira kamraini ka 14 na ka 15, riu twi kamraini ga 16. To ni gumenyaga tutingirikia yothe, no agia na ihinda thoma yothe. Gucinwo ni mucine ni mwaki, gutemwo ni utemetwo. Muthabibu na ni ukuigua hagicokera uria haha twamberiirie. Muthabibu gucinwo ni mucine na mwaki, gutemwo ni utemetwo.
andũ nĩ agũu ariũ na ithe witũ, andũ nĩ atomu ariũ na ithe witũ, nĩ ũndũ wa irũithia rĩa gĩthithi gĩaku Ngai. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ maũndũ maya nĩ tũmonete na maitho. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ ituĩro rĩho rĩa mwaki wa tene na tene. Naya marakua marĩ mawaganu-inĩ na Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, nĩ gũikio megũikio mwaki-inĩ. Aya marakua marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, aya marakua marĩ ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ gũikio megũikio mwaki-inĩ. Nĩguo kiugo kĩratwĩra tũgũcinwo nĩ mũcine nĩ mwaki, mũthabibũ gũtemwo nĩ ũtemetwo. Mwathani arogocwo mũno. Andũ no gũtoma maratoma, andũ no gũtoma matomaga nĩ ũndũ wa irũithia rĩa gĩthithi gĩaku. Ti therũ andũ nĩ matomete. Mũndũ ararora indo ũguo agaciagĩra kĩene, akarigwo na nĩguo thũkũmire, na nĩguo ndĩtĩire na indo ici, na nĩguo ndĩtĩire na maũndũ maya. Ona thĩ ĩno yothe ngĩgĩthira rĩ, na ngorwo ĩ moko-inĩ makwa ĩkĩrĩ kĩ? Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩratorania ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩratorania. Andũ nĩ gũtoma matomaga nĩ ũndũ wa irũithia rĩa gĩthithi gĩaku. Gĩthithi kĩa Jehova nĩkĩo kĩratũma andũ matome, tondũ nĩ mahũgũkĩire ũthiũ wa Ngai, makambĩrĩria kũhoya ngai ng'eni, makoima njĩra-inĩ cia Ngai, makambararia mĩhianano. Nĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩtĩo ta ũrĩa ũrarĩ kuo na kũu mbere. Andũ othe Ngai nĩ arageria kũmaiganania, mabũrũri mothe Ngai nĩ ekũmaiganania, tondũ mũndũ nĩ mũtomu. Mũndũ nĩ ararĩ na mwĩtĩo nĩ tondũ wa bũrũri wake, mũndũ nĩ ararĩ na mwĩtĩo nĩ tondũ wa ũtonga wake. Maũndũ macio mothe nĩ matomu ariũ na arĩ a ithe witũ. Maũndũ macio mothe nĩ matomu. Ngai reke ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku tũtikae gũtoma, tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũkwĩrirĩirie, nĩ tũhũndũkĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũĩ tũtigũkenetie, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia Jehova. No Ngai ndũkareke tũtome. Ngai witũ ndũkareke tũtome, ndũkareke tũtome we Jehova, ndũkareke tũtome we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndũkareke tũtome. Irũithia rĩaku nĩ iritũ na nĩ inene. Mbara yaku tũtingĩmĩtiria. Nĩkĩ tũngĩtiria kuma harĩ we? Riri waku tũtingĩwĩtiria, ũnene waku tũtingĩwĩtiria, ũthingu waku tũtingĩcindana naguo, ũkaru waku tũtingĩcindana naguo, mbara yaku tũtingĩmĩtiria. Ũguo nĩ twakũinamĩrĩra na tũiga we nĩwe Ngai witũ, no twagũthaitha tiga kũreka tũtome. Arĩa twĩamũrĩire Ngai tiga kũreka tũtome, tiga kũreka tũtome, tiga kũreka tũtome Mwathani. Nĩ andũ aigana tũkoretwo biacara-inĩ nao tuonete magĩtoma, nĩ andũ aigana tũkoretwo mĩciĩ-inĩ nao tuonete magĩtoma. Uyu ũtigarĩte nĩkĩ? Ndũthaithe Ngai na ũhũgũkĩre gĩthithi gĩkĩ kĩa Ngai, ũmwĩre ndũkwenda gũtoma, nawe nĩ ũkũmũgoca. Ũguo kiugo kĩroiga. Tondũ rũhonge rũrũ Ngai arwĩrereire nĩ tondũ wa bata wake mwene. Ngai akũhonoketie we nĩ tondũ wa bata wake mwene. Ũtigarĩte no tiga kuga na kanua wĩ matigari ma Ngai, matigari ma Jehova. Tũithuĩ twĩ matigari make, kau nĩ kanua. Reke ciĩko cionanie biũ kũna wĩ itigari rĩa Jehova. Mĩkĩre ya maũndũ yonanie wĩ itigari rĩa Jehova. Tigai rwĩmbo ariũ na arĩ a ithe witũ. Teithio nĩ ithuĩ tũkĩrĩ matigari ma Ngai. Kau nĩ kanua. Ciĩko reke cianĩrĩre rĩu. Mĩkĩre ya maũndũ reke yanĩrĩre rĩu.
tondu tugutoma tukiugaga twi matigari ma Jehova ahujia mathikitwo o tukiugaga ni matigari ma Jehova athuri a kanitha mathikitwo tukiugaga ni matigari ma Jehova no the ni matigari ma Jehova your sister arathikirwo akiugaga ni matigari ma Jehova mami wanyu arathikirwo o ukiugaga ni matigari ma Jehova muthuri waku athikitwo o akiugaga o ukiugaga na mukiugaga ni matigari ma Jehova mwathani arogocwo uria turoiga na kanua ngoro-ini ni iraihaniriirie lekei twihoke Ngai gucinwo ni mucine ni mwaki gutemwo ni utemetwo andu no gutoma matomaga ni undu wa iruithia ria githithi giaku gutire na ihinda ria mwitio thino gutire na ihinda ria gucindana no mutongu na no muthini itonga icio cionaga iri hinya muno thiini wa thi ni ikoinainio na nicinanitio ni riri wa Ngai na itigwitiria iroithia ria githithi kia Jehova tutigwitirio na ithuĩ no Ngai watuiguĩrĩra tha ndukareke tutome mwathani andu no gutoma matomaga ni undu wa iroithia ria githithi giaku Ngai tuiguĩrĩre tha we hawuri ira Ngai ni ndukareke thire mwathani niguguteithia nigukugocithia nigukwambararithia muno nigukuheithia gitio na tina kanua tu ni nginya na ciiko we uyuritwo ni tha no tugi Ngai witu tuiguĩrĩre tha ni tondu ni uri hoti ni twakugoca muno mwathani witu ni twakwambararia muno mwene hinya ni twagutia muno ndukareke ndome wira-ini uyu ndukareke ndome muhuro-ini uyu wa riũa ndukareke andu aya matome athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge ndukareke matome ndukareke athuri aya matome ndukareke anake aya matome na airitu aya ndukareke matome mwathani ona ni ndukareke ndome hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa ndukareke tutome thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukareke tutome kigongona giki giaku ndukareke gitome reke kianirire na kiuge uthamaki waku ni ukuhiriirie andu merire ndukareke gitome tondu uthu no cikiihitire nigetha gitikae kwanirira no gutie kinyanira na gutie gacira ni tondu kiheanirwo iguru mwathani arogocwo muno Ngai ndukareke tutome thayo no tugi waku ni muingi ndukareke tutome anirira na uge na thauti nene nie ndigutoma thiina wa ritwa ria Jesu ni gutoranirio ni mwene hinya ni mwene uhoti na ni ngumukenia hamwe na nyumba yakwa ni ihinda ria kurugama na nyumba yaku muthuri wakwa nare waganu-ini ona ari umara-mari-ini ona tagwitikitie Ngai ndegutoma no ni ukureka one hinya na onene waku mutumia wakwa na atakwendete mwathani na atakumburite ni ekuona hinya na onene waku na ndegutoma ciana ciakwa na ikomete kuria mitaro-ini ni uri witi gutoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ikuona hinya na riri waku naya ni megugutungata thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu arotuiguĩrĩra tha Ngai ndukareke tutome twaguthaitha ndukareke tutome mwathani ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Ngai ndukareke ndome nie hamwe na Recho wa Ngai na ciana citu ndukareke ndome ni tondu ni uri tha ndukareke wira uyu waku utome tondu andu ni gutoma maratoma ni tondu wa iruithia riaku Ngai ndukareke tutome ni tondu wa iruithia ria githithi giaku giaturuthiriria
kirona tuhana magigi tuthambie no tutherie leke githithi giaku giatũrũthĩrĩria gĩtige kuona tuhana magigi tuhana gĩko tuhana thakame itangĩkĩte thĩ atumia nĩ moragĩte ciana athuri nĩ moragĩte ciana mĩciĩ nĩ kũraganĩtwo thĩna wa rũthĩrĩria na gĩthithi gĩaku urona twagĩrĩirwo nĩ gũtũma nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩrĩ kuo ũhoi wa mĩhianano ũgatherema ndũkareke tũtome we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya ndũkareke tũtome Ngai ndũkareke ndome ona ũhũthũ wakwa na wonje wakwa ndũkareke ndome nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩngũgũtĩithia na mwĩrĩ wakwa nĩgũgũtĩithia nĩngũkũgocithia na hekalu ĩno yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ndũkareke tũtome ndũkareke tũtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho tuheo rwĩmbo tuheo rwĩmbo Mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Twithiini wa Thaburi 80 kamuraini ga 17. Mundu ucio wahandirwo ni guoko gwaku kwa urio ri, guoko gwaku kurogea iguru riake. O iguru ria ucio muru wa mundu ucio werereire ni bata waku mwene. Gwiciria riu ni wataukwo haria twambiriirie. Mundu ucio wahandirwo ni guoko gwaku kwa urio ri, guoko gwaku kurogea iguru riake. Mwathani arogocwo. O iguru ria ucio muru wa mundu ucio werereire ni bata waku mwene. Ucio werereire ni bata waku mwene. Mundu ucio wahandirwo ni guoko gwaku kwa urio ri ni Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Guoko gwaku kuroge iguru riake. Guoko kwa Ngai witu kuroge iguru riakwa, kuroge iguru riaku, kuroge iguru ria muthuri uyu, mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Guoko kwa Ngai witu kwa urio. Mwathani arogocwo. Kuroge iguru riake, o iguru ria ucio muru wa mundu ucio werereire ni bata waku mwene. Jesu akirekio muhuro wa riua, agitumwo muhuro wa riua, akirererwo na guoko kwa Ngai mwene ni tondu wa mugunda wa muthabibu. Na mugunda wa muthabibu ririkana ni mwiri uyu waku, niguo hekalu ya Ngai, na noguo mugunda wa muthabibu wa wira wa Ngai. Na ni tondu wa wira ucio warutirwo, Saitani arenda mwiri uyu utome ugaikio jehanamu. Ngai ndukareke tutome. Mwathani arogocwo. Ngai witoro turirikana mundu ucio wahandirwo ni guoko gwaku kwa urio ri, guoko gwaku kuroge iguru riake. Guoko kwa Ngai witu kuroge iguru ritu. Guoko kwa hotani kuroge iguru ritu, gututigithukanie na mbara cia miri ino na mawaganu mothe ma miri ino, nigetha tutikae gutoma ariu na ari a ithe witu. Tondu Ngai erereire muriu, nake muri agiturera ni tondu wa bata wake mwene. O tumugoce na tumutiithie na tumwambararithie. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai witu ndakareke tutome, uguo kiugo giatwira. Tondu Ngai atwirereire ni tondu wa bata wake mwene. Na bata wa Ngai ni tumugoce na tumutiithie na tumugocithie mahinda-ini mari mothe. Uguo Ngai ndukareke tutome, uguo kiugo giatwira. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na mugio ni wega no tugi wa Ngai no gie iguru rianyu. Na guoko kwa Ngai witu gwitikire kugia iguru ritu, guoko kwa Ngai witu gwitikire kugia iguru ria muturire witu, thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mundu ucio wahandirwo ni guoko gwaku kwa urio ri, guoko gwaku kuroge iguru riake. O iguru ria ucio muru wa mundu ucio werereire ni bata waku mwene. Jesu atwirereire nigetha tumwambararithie, atwihokeire uhonokio munene uyu nigetha tugocithie ritwa ria awa. Ngai toro tuteithia ariu na ari a ithe witu. Ngai toro turirikana na tuhotanire maundu-ini mothe. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Nikio ndimwirire umuthi tukugia na ihoya ria guthaitha Ngai. Nyadamu na tukurugama na ibuku riri ria Thaburi, nigetha wimenye na witaukwe wirereirwo na undu wa Jesu kugurara mutharabaini,
wirereirwo na undu wa Jesu kwambwo mutharaba iguru. Mwathani arogocwo. Kamaraini ka 18 gakoiga atiriri, na ithuĩ tutikahunduka tutigana nawe, tugie kiriko na Ngai na tugie ngwatanĩro njega na Ngai na twire Ngai tutikuhunduka. Mwathani waturũĩrĩra mbara ĩno, nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũkũrũgama wega njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũgũkũhunjia Mwathani, nĩ tũgũkũgoca twĩ hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ithuĩ tutikahunduka tutigana nawe. Uguo nĩguo maandĩko maroiga, tutikũhunduka Mwathani tutigana nawe. Mwathani arogocwo. Turiũkie na nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Turiũkie Mwathani, nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkuire mũno, mĩhũmũ nĩ thirire mathibitarĩ, mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno. Turiũkie Mwathani, nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Turiũkie mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, nĩ tũgũtũũra tũkwambararagia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Nĩ tũgũtũũra tũkũnenehagia, na ithuĩ tutikahunduka tutigana nawe. Turiũkie na nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Ngai ndiũkia, nĩ ngũtũũra ngũgocaga. Hotanĩra mbara-inĩ iria irĩ kuo mũhuro wa riũa, nĩ ngũtũũra ngũgocaga Ngai. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩ megũtũũra makũgocaga o hamwe na ciana nyinyi. Ngai ndũkareke tũtome, tondũ twatoma tũtikũgoca. No watũhonokia gũtoma-inĩ gũkũ, nĩ tũgũkũgoca. Watũhonokia gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩerekeire thĩ ĩno, nĩ tũgũtũũra twĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũgũtũũra tũrahaga mawega ma Ngai, nĩ tũgũtũũra tũrahaga mawĩko ma Ngai, nĩ tũgũtũũra twambararagia Ngai ũyũ mwĩhokeku na Ngai ũyũ mũthingu. Ngai ndũkareke tũtome, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga atĩ andũ no gũtoma matomaga nĩ ũndũ wa irũithia rĩa gĩthithi gĩaku. Ngai ndũkareke tũtome, ndũkareke tũtome ona hanini. Na ithuĩ tũtikũhũndũka, tũgĩe kĩrĩko, tũtikũhondoka, tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai, tũtikuma wega-inĩ wa Ngai, tũtikuma ũtugi-inĩ wa Ngai, na ithuĩ tũtikũhũndũka. Turiũkie na nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrona nĩ tũkuĩte, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrona nĩ tũthirĩte, nĩ tũninĩtwo nĩ mĩrimũ, nĩ tũninĩtwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No igũrũ rĩa tũriũkia na rĩa twĩhokera muoyo, nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩa Jehova. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai tũriũkie, tondũ na rĩrĩa tũreka maũndũ, ona rĩrĩa tũroimagara na guoya, tondũ ndũramenya nĩ kũ gwĩ gĩkuũ, ndũramenya nĩ kũ kwĩ mũrimũ, ndũramenya nĩ kũ gwĩ thĩna. No tondũ Ngai nĩ warĩtie na tũkĩona tarĩ itherũ, tondũ nĩ warĩtie ũhoro wa mũthabibũ ũyũ, nĩ warĩtie ũhoro wa rũhonge rũrũ woigire nĩ rwaku, ũrenda kũrĩwĩrerera. Wĩrerere rũhonge rũrũ Mwathani, na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu atĩ watũriũkia nĩ tũgũtũũra tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩakwa, guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩa bamĩrĩ yakwa, guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Guoko gwaku, tondũ nĩ kũrĩ na ũgitĩri na kwĩ hinya ti kuonju. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya ti kuonju. Mwathani arogocwo mũno.
tukirekereria kamuraini ga 19 gakoiga atiriri Jehova Ngai mwene mbutu cia ita tucokererie tuma uthio waku ware na nitukuhonoka gacokera kamuraini ga gatatu ni ihoya ria ruo Jehova Ngai mwene mbutu cia ita tucokererie tuma uthio waku ware na nitukuhonoka ni kamuraini ga 19 no ni kamuraini ga gatatu gacokeretwo tondu ni ihoya na nikio ndimwirire ni tukugia na ihoya na tukurithoma thiini wa ibuku ria Thaburi 80 twathoma kamuraini ka mbere na gakeri na ga gatatu kamuraini ga 14 na 15 twaingira 16 17 18 nginya 19 mwathani arogocwo muno thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru ritu ugitiri waku uri utamenyekaga uri utarie urorekererio toro-ini witu tugitire ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti twehitha moko-ini maku maundu-ini mothe twiwe niwe Ngai gikeno gitu na niwe thayo witu na twiwe niwe mwihoko witu twiwe niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria utegutuma tutome tondu iruithia riaku ni inene iruithia ria githithi giaku ni inene na tutitoma wira-ini uyu na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na muhothe umuthi muririkane kuhotha umuthi muhothe mundu make sure ni ahotha kindu umuthi amen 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 Ngai amurathime na mwike wega ni ihinda ria ndimutige moko-ini mandungata na ngomba ya wira wa Ngai lecho wa Ngai amutwarithie na mbere kigongona-ini kia uthingu no theru ni tondu Ngai ni amwitite na ni amuthurite amugocithie na amuteithie kigo gia twira atiriri ndungata andu no gutoma matomaga ni undu wa iruithia ria githithi kia Jehova ni twahoya tutikae gutoma na twerana na andu aya wona Ngai atuhotanira aturiukia ni tugutura tuthathayagia ritwa riake amen riu ni rio riuma ihoya ritu na ni twathoma Thaburi 80 kamuraini ka mbere na ga keri na ga gatatu twaruga tuoka 14 na 15 na nginya 19 na twagoca Ngai ndukiri karibu muno na ndoigo nawe ndugutoma hamwe na nyumba yaku na riri ona gikuo kiria kirekereirio ri mandiko matwira atiriri na ithuĩ ri tutikahunduka tutigane nawe turiukie na nitugutura tuthathayagia ritwa riaku nitugutura tuthathayagia ritwa ria Jehova na nindagutaraniria undu-ini ucio hamwe na ciana citu Ngai agikurathime muno amen na andu aria turutithanagia nao wira matigutoma na Theophilus TV na Theophilus Church matigutoma na Theophilus Prayer Center matietoma thiini wa ritwa ria Jesu aria othe Ngai erekeirie moko-ini maya ri matietoma tondu ndu ni menya gutire muisiraeli wakwiriire rugendo-ini ona rwi ruritu tondu ari moko-ini ma Musa mundu wothe Ngai anegeranite moko-ini maitu ri ndegukua na ndegutoma thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai twihokete amen yes ndakena amen kuona ndukirugama ni getha tugikihoya ndugikarire thi muno nginya ndironekana kamera-ini ndironekana ni riu kamera imwe thi ingi iguru na ni makuhinyaga muno hau na ndiramerire ni makuhinyaga muno okay Ngai witu ni mwihokeku niguo na Ngai witu ni muiguatha thank you tucokie ngatho ni njui Ngai gwika maundu ndugituhoere umuthi turetikia tutigutoma ni tutigutoma thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu amen amen nawe hari uri witikie muthenya umuthi ati ndugutoma thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo amen Ngai ni twacokia ngatho ni tondu wa kiugo kiu warikia kurekereria kanua-ini ka ndungata na ngombo ya wira waku Bishop John Githiri ndamwena guoko-ini gwaku ngihera mehia na mawagano
magano make na ngimuhitha na thakame ya Jesu Kristo na rwirigoro moki wa roho mutheru na ndumiriri yo wekera kanuni gake ati tutietoma thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo onake ndetoma utungatwa uri thiini wake ndwitoma ngai mutura muyo igongona iria wikirite moko-ini make itietoma ona hunjia iria wikirite moko-ini make matietoma athuri atumia anake na iritu aria me moko-ini make matietoma rucini rwa umuthi thengiu ni gutumiriria rucini rwa umuthi gwetukira ithaithana riri ria mwandiki wa thaburi ati ni ihoya o rucini rwa umuthi ati tutietoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mawira maitu matietoma athuri itu matigutoma ciana citu itietoma cianake na ciiritu cia tuhina cia tuiritu matietoma thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo tuiga turi agitire turi arithie turi amenyerere thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndagutia muno ngai muno ndakugoca ni tondu niwe wagire kugocwo na niwe wagire kwambarario twahoera Theophilus Television tuga nditoma ona twahoera ona nginya Theophilus Prayer Center ndigutoma thiini wa ritwa ria Jesu Theophilus Church nditoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na twakugoca na twakunenehia ni tondu wi ngai wigocithie rucini rwa umuthi twakunengera utungata uyu rucini ruru ona twaigona motungata maria mangi mothe program iria ciothe cithini wa Theophilus TV itietoma thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni twakugoca na ni twakwambararia ni tondu ni wagire kugoca twekunika na itu ria thakame ya Jesu Kristo thank you ni tondu utungata ucio wakorwo ri hamwe na ithuĩ ona motungata maria mangi matigarite ni uguturwirira no tuhithe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo na twashokia ngatho amen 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 wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku ngai na yo ngwatanĩro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na iko ciothe tene na tene na ithuĩ tuge amen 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 ngai ndagĩkũrathime ũgĩtũhoera amen na ndũgũtũma na wĩra-inĩ ũyũ amen nĩ ũgũthiĩ na mbere amen rĩu watiga warugaga cai no tiga warugaga tũbia kana wandigĩra mara na mara nyuagwo hwaĩ-inĩ mara nyuagwo hwaĩ-inĩ iria rĩ fresh nĩ nyuagwo tata ici sawa ngai arokĩgocwo amen na ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na gĩgũtongorie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ngai na nĩ mũtheru ndũgũtiga kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ ithuĩ ndigakũgũrĩire gĩaku andũ aya makĩonaga gĩthoma gĩaku thank you ngai omwe akũrathime na gwĩke maũndũ mega wow tuma na Bishop John Githiri wa Theophilus Church ndenderwo ndigũcoka ithe ndirakwĩrire nginya harĩ ha rwĩmbo haya tuma na Bishop John Githiri wa Theophilus Church na tunyitanie nake kumore cihandire thaa 10 cia rucini nginya riu citigarite ndagika imwe actually ni seconds citigarite cihande thinacara cia rucini ngai twamwike maundu mega na murathime ni tondu wa ihinda riu na ngakunyita ugeni rucini rwa muthi karibuni sana thiini wa kigongona kia uthingu na utheru ni twaingira thiini wa utungata wa keri wa Theophilus TV na twi thiini wa first service iria tunyitanagira nayo kwambiriria thina cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kwambira muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na mũhotanie ni tondu ni mutugi hakono kumwira karibuni sana thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi na ni njui ngai ni gwika maundu manene ni tondu ni mwihokeku na ni ngai mutheru na ni ngai munene na ngai uria wagire kugocwo na wagiriire kwambarario ni ngenete ngoro yakwa ina thayo na ina kĩrĩgĩrĩro kia muoyo wa tene na tene to ni thinacara twambe tucoke gwi producer wakwa John Kush nigetha twagarare ithaa thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo thinacara na ndagika imwe tucoke gwi Kush ni ngucoka njokererie nigetha twagarare ithaa karibuni sana na ngai amurathime Wakika na muoyo, mudwe suranie, Yehova
maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina